Abere rekanabe musokie gato mun. Beti ndakuna ya. Ujuru eski ndakuna. Ndakuna fiona waitha edu. Ke igwete doro tundakuna. Nyo abere nikuhuru ndahuru nikwa. Nai. Recho. Niyo nekiratigiro itari muthuri. Ndio ikirambiririe kundigie ko. Na riu ri kari kimbana kuhurire na kiandu acio munyinyi. Ndaiyo ndahuru mutiwe. Ndaringirwo haha. Ndacoka ndathecerwa. Wathecerwa. Ona ndege no ri ni ndeme. Undu uyu no areganire kwa twitu. Fiyo ino ngingo ndiratira ta igutuko. Atiki. Na ndiraigua ni muthuri. Muthuri mukuhi. Mutungu. Masisi. Kai. Ndio kotarona mali rigori ya kwatara. No ne tuni hite. Kuma rari ngiro rida hona. Kaya twacio kari thitima kana na. Iwe ndrodi ate. Tawe dige musema ni na gwirire we. Ni matingi makio wa edu. No asa no uguo ndona munyinyi kitu ndapia kuigua guo. Pastor, amwaririe. Tondu ne njue ko thikure digi atheco na kahiu. Kayehe. Njoke ndi gutera family. Undu uyu ni serious. Beti. Turenda ithuothe turute mawoni maitu uria tungika nigetha tuteithie estate ino itu. Ni masino. Ona no gwikiuga na ni masino. Ona to usino. Usino na usino fiyo. Ngiuka mucemanio uyu ri. Ni wa he character utaru ngoragwo nako.